Njĩtĩkĩria ngũgeithie mwĩroreri wa Kijiji Official na ngũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ mũrata witũ. Thengiũ nĩ gũtwĩrorera hĩndĩ ĩrĩa twarehe video citũ nĩ mũtwĩroragĩra. Thengiũ mũno na mũrathimwo nĩ Ngai. Na ngakwendithĩria mũthenya mwega wĩna kĩrathimo na ngetĩkia atĩ ona ũtukũ waku ũrarĩ mwega kũrĩa ũrĩ, angĩkorwo kwanyu nĩ mũthenya kana nĩ ũtukũ kana nĩ rũcinĩ, njĩtĩkĩria tu ngũgeithie. Na ngwendithĩrie mũthenya mwega kana ũtukũ mwega wĩna kĩrathimo, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkia, thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩrorera, tũkĩmenyaga gwĩ kũndũ kũingĩ mũno mũngĩthiĩ kwĩrorera, no mũgathura gũtwĩrorera. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndagĩcoka na ndacokereria no getha tũkĩarie maũndũ maya ma magĩtũmĩte bũrũri witũ ũcoke na thutha kana maũndũ maya magĩtũmĩte tũkorwo twĩna mathĩna maya mothe twĩnamo na nĩ ndĩramenya nĩ tũgũkĩona kĩhonia. No itanathiĩ ngwenda kuga ndĩ mũkenu mũthenya wa ũmũthĩ tondũ Ngai nĩ ekĩte wega, nĩ ahingũrĩire ciana citũ cigakorwo ikiumagara. Thengiũ nĩ inyuĩ mũtwĩtĩkĩtie, thengiũ nĩ gũkorwo mwĩ patient, thengiũ nĩ arĩa mũtanatuĩka patient. Mũragĩcokerio mbeca cianyu, thengiũ nĩ tondũ arĩa matuĩkĩte patient, nĩ thengiũ nĩ tondũ Ngai wa kũhingũra mũrango, we can never take that for granted. Na ngũcokerie ngatho we ũkoretwo ũgĩtũhũrĩra thimũ na ũgatwarĩria, thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũgĩtwĩtĩkia and we still keep our word, na ngwĩre atĩ nĩ kũrĩ andũ matigarĩte, there are still people with integrity, na nĩ ngũgoca Ngai mũno mũno tondũ nĩ agĩtwĩkĩte wega. Thiĩ na mbere na gũtwarĩria ũngĩenda mwana waku athiĩ wĩra handũ hothe bũrũri wa nja, ũngĩenda mwana waku athiĩ Gulf, ũngĩenda athiĩ Turkey, ũngĩenda athiĩ Europe, ũngĩenda athiĩ Hungary thĩinĩ wa Europe, ũngĩenda athiĩ Serbia, ũngĩenda athiĩ Armenia, ũngĩenda athiĩ Canada, mũndũ wothe wĩna maratathi ma caregivers, chances icio ciothe twĩnacio. Na no kũhũrĩra ũkũhũrĩra thimũ nĩgetha tũkĩaranĩrie hamwe nawe, ũke wabici tũgũtarĩrie maũndũ marĩa ũkĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka. Ona wahũrĩra thimũ no nguoya, I don't ignore calls, tiga hihi ngĩkorirwo ndĩkĩrĩ thimũ-inĩ ĩngĩ kana nĩ mũndũ ũngĩ ndĩrakĩ attend because we want to equalize everybody. Koguo no ũhũrĩre thimũ any time of the day kuma rũcinĩ nginya thaa 11 kana thinacara cia hwainĩ nĩgetha mathaa macio mangĩ magĩkorwo makĩrĩ ma bamĩrĩ yakwa. Na thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũtũnyitĩrĩra na gũtwenda. Ngũkũnyita ũgeni rĩu twambĩrĩria video ĩno nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkĩmĩrĩkia na ũigue ũgĩkaribicĩtwo mũno na ũikare o hau o hanini tu nĩ tũgũcoka tũcokererie. Atĩrĩrĩ, kĩũria ndĩreyũragia nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ agĩgakinya nĩgetha akorwo nĩ athiĩ wĩra ũcio mũraheana ĩ, akorwo arutĩte ta mbia ta cigana? Nĩ nyingĩ, nĩ nyingĩ. Mbia icio yani mbia mũndũ angĩiga nacio wĩra kana ti mbia ici na No aige angĩenda na no athiĩ angĩenda. Wa gĩbanda? Ĩĩ no aige angĩenda kana agĩthiĩ nĩwe ũkũwĩ rĩrĩ option. Araruta mbia cigana ũguo? Nĩ gũkũringana nĩkũ arenda gũthiĩ. Haya citiganaine. Tondũ ndingĩenda gũthiĩ Uganda atĩ ndutage atĩ ngiri ya Uganda. Atĩ Uganda thiĩ ndutage 100,000. Ĩ Uganda nĩ ũkũruta ngiri ta 50 tũkĩrie 40 tũkũgatĩre ndege ya tũkũgatĩre ndege ya 11,000 kana tũkĩrie 50 40 80 tũkũgatĩre mbathi ya 2,000. Uganda ti kũnene? O nĩ gũthiaga. Wĩragwo nĩ gũthiaga. Ndiũĩ by the way. Tiguo gũthiaga. By the way, it, it, it requires a lot of work tondũ nĩ ũgũgĩũka rĩngĩ tũkwĩre ũtwandĩkĩre CV. CV ĩrĩa ũkwandĩka ndĩiganaine, ndĩrĩ na ikĩro, ndĩrĩ na ikĩro ciganaine cia gũgũcarĩria wĩra. Rĩu CV nĩ ka kĩrĩa nĩ nĩ ũrĩa yani nĩ Nĩ rĩrĩ, tarĩria we wĩũ. Ũtarĩrie employer kana mũndũ ũrĩa ũrathiĩ gũkwandĩka we maũndũ marĩa wĩũ. waneka. Ĩĩ, kũrĩa wanaruta wĩra, Kaĩ rĩu niĩ ngĩĩka atĩa ũmũtarĩrie rĩu? nginya ũmũiguithie biũ atĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkũhe wĩra. Na ũcoke ũririkane andũ amwe matirĩ nginya na maratathi ma cukuru. Nĩ wanyita? Na mũroya mũndũ o wothe. Nĩ kũ- Nĩ angĩkorwo ndiũĩ gĩthũngũ. Rĩu we Ũgwĩka atĩa? tũtingĩgĩgũteithia tondũ kĩũĩ ũgũ communicate atĩa? Ta rĩu ũtakĩrĩ mũthomu na njiguaga no nĩ ũrenda gũthiĩ. Niĩ ndĩ mũrute gĩthũngũ nĩ Ngai. Niĩ ona ndirenda gũthiĩ, ndirĩ kũndũ ndĩrenda gũthiĩ niĩ. Na ona kũngĩkorwo no nyende gũthiĩ rĩ, ona niĩ kũrĩ o mĩtaratara ĩrĩa ingĩhũthĩra thondekerwo indo cia gwĩka atĩa, Cia gũthiĩ. No ndũthomete. Nĩ professionals. Me nĩ njũĩ ndũthomete. Niĩ ndirĩ mũthomu na ndihithaga atĩ ndirĩ mũthomu, no niĩ ndĩ mũthomithie nĩ Ngai. Niĩ no twarie nawe kuma haha nginya rĩrĩa video ĩno ĩrĩthira na Gĩthũngũ throughout. Ĩĩ, uga no mwarie na mũndũ tondũ niĩ tũtingĩkĩaria nawe. Ĩĩ, Twakĩaria nawe kanitha. Communication skills rĩ, ah, ndĩ nacio. I have what it takes gũkorwo tũgĩ communicate na mũndũ. Na niĩ ndarutirwo nĩ Ngai, by the way. Ndaiguire handũ augire atĩ waiguire atĩ "my daughter", hau nĩho wanjirie Gĩthũngũ. Ĩĩ. No nĩ- Ĩĩ, ndaiguire "my daughter" ma seriously. Nona nĩ Ĩĩ. ũhoro ũcio. Ĩĩ, na rĩrĩa anjĩtire "my daughter" rĩ, augire atĩrĩrĩ, "Ngũgũtua international." Koguo ndũngĩtuĩka international ũtoĩ international languages. One of the international languages is English. No nginya ũkorwo wĩ Na one of upcoming international language is Kikuyu. Yes. Upcoming. Upcoming. Ĩrĩa ĩroka andũ makwanjia kwĩruta othe. Ĩĩ, no rĩu ĩrĩa ĩkuo rĩ, kana Ĩĩ, ĩrĩa ĩkuo, the current. the gauging standard ya communication rĩ, in the whole world, most of it Nĩ Gĩthũngũ. ĩkoragwo ĩ Gĩthũngũ, a large percentage, tondũ nĩ gũkĩrĩ andũ angĩ makĩaragia French and all that, no gauge ĩrĩa tũngĩnjagwo nayo for now ya communication rĩ, nĩ Gĩthũngũ. You can communicate with anybody in English. Ũhoro ũcio ũnduraga ĩ, tondũ gũtuĩkaga mũndũ ũtoĩ Gĩthũngũ ti ndoĩ kĩndũ, Na ti mũgĩ. it is ti mĩca ya kũhĩga. Ĩhĩ, nĩguo nĩgũthiaga ũguo rĩmwe. Ũgakora rĩu ĩ, ona harĩa ũrĩ ndũ- Nĩ thĩ tũthimaga. Ĩĩ, Nĩ thĩ ũrathimwo. tũthimaga Na nĩ atĩrĩrĩ, ũguo. rĩu ĩyo nĩ rũthiomi rwa nĩ rwa andũ fulani. Nao andũ acio matiũĩ rwitũ. Eh, no ti akĩgu, no niĩ ndĩ mũkĩgu. Acio nĩo marabatara rĩrĩ gũkorwo makĩ understand atĩ kũmenya Gĩthũngũ tiyo mĩca ya kũhĩga. Arabu ĩ, arabu nona It is just a means of communication. He hĩndĩ tũthi twaragia ũguo, tũgathiĩ tũhĩtũkĩte ũguo. Nĩ tũthiĩ gweta ndanagweta ngauga cukuru ti njega na ngakinyia hau ũguo. Eh, cukuru yũkaga gũkũruta, yũkaga gũkweheria, yani yũkaga gũkweheria Ngai-inĩ cukuru. Nĩkĩ? Eh, na ndanakũria example, ngakũria atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ũrĩ wakora mũndũ atĩ ndathire cukuru augaga gũtirĩ Ngai? Nĩ andũ arĩa marĩkĩtie university. Nĩ amwe, aingĩ nĩ maugaga gũtirĩ. Yani mũndũ athiaga ũguo akona nĩwe weyũmbire nĩ ũrĩa athomire. Nĩ gũcemania na Arabu ĩ, maũndũ. Arabu gĩthomo gĩkĩ ũguo ĩ, eh, he ũrĩa gũthiaga, gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩrumaga Ngai. Na mathabu marĩa mekagwo mwena wa nduma, tondũ nĩ moĩ Ngai ndoragia mũndũ innocent, mambaga magagũtua ndũrĩ innocent. Ta rĩu kwa mũhiano, ithuĩ nĩ ta rĩu ithuĩ nĩ tũtuaga andũ makorwo matirĩ innocent na njĩra ya kũmahe ũhoro wa ma. Ndiakwĩrire ũhoro ũcio? No rĩu arĩa ĩ magũtuaga ndũrĩ innocent bado na gũkũhe ũhoro wa ma, na no marakwĩra wa maheni, no magakũhe magũtukanĩtie. Kwa mũhiano, ndĩrenda kũhũthĩra example njega, mwana wa PP1. Nĩ ĩretwo atĩ ĩretwo PP1? Ndiũĩ, ndirĩ na kana ke hau. PP1 na PP2 na grade 1 na grade 2 ũguo. Ciana icio ũngĩmwĩra makwĩre makugĩre days of the week, mekwanjia na Sunday, na mũndũ agerie mwana wake, nawe ũcoke atĩrĩrĩ, we ũtanamũria ũguo ĩ, wambe wĩyũrie, days of the week cianjagia ha? We ũgũkorwo ugĩte Monday, mwana akwĩre nĩ Sunday. Nĩkĩ kĩrĩte kĩngĩ na nĩho wagereire? Ndikana wanyita nĩkĩ kĩrĩte kĩngĩ. Toguo twagĩthomithirio na ithuĩ githĩ tũtiambĩrĩirie Sunday? Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, No Friday. Yacenjeirie haĩ ũgĩtuĩka atĩ Saturday. Rĩu wĩ kĩndũ ta wakinya class ta 7 ũguo, 8, ũkanjia kuga first day of the week nĩ Monday, kana wĩna gũkũ nja ũguo ũkĩruta wĩra ugaga first day of the week nĩ rĩ? Nĩ Monday. Yacenjeirie ha? Ndiũĩ. Yani already atĩrĩrĩ, nĩgetha ngũroge ĩ, nyamba ngakũhe ũhoro wa ma biũ. Ũngĩaga rĩu kũnyita ũhoro ũcio wa ma na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ ĩ, Nĩ ũgũkua. Ndirikana wanyita? Rĩu ĩ, ũndũ ũcio nĩ ũgũtuĩka kĩrĩi harĩ we. Yaani nĩ ũgũkũrehera thĩna. Ta rĩu kwa mũhiano o hau ũguo ciana icio ci nini ĩ, ithomithagio mwana, yaani aciari a thĩ nĩ Adam and Eve. Aciari a thĩ. Wanyita? Kana tiguo mathomithagio ciana? Nĩguo. Waneneha wanjagia kwĩrwo atĩ mũndũ arĩ nũgũ. Ngagĩthiĩ ũkĩĩkĩrĩte anga mũting'oe ũgĩtuĩka. Na ndiũĩ nĩkĩ rĩrĩ. Homo habilis na Homo sapiens. Rĩu rĩ, ndiũĩ nĩkĩ rĩrĩ. Mũndũ atarĩ atuĩka kĩndũ kĩngĩ. Nũgũ ikĩhanaine na mũndũ. Ndirarega. Angĩkorwo warĩ nũgũ ũgĩthiĩ ũguo ũcenjetie ĩ, mĩaka ĩyo tũikarĩte tũtibatiĩ gũkorwo Tũcenjetie. Tũcenjetie ningĩ. Tũcenjetie. Tondũ twĩna tuge tũkĩrĩ na twĩna kamera ta mĩaka 200. Ĩtiguo? Mĩaka ĩyo 200 ĩ, mũndũ wa ũcio wa mbere ĩ, ũrĩa woirwo kamera ya mbere ĩ, ahana o wa thaa ici. Kana tiguo? Kana matihanaine? Aca, nĩ ainamĩrĩire hanini. Aca. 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 Ũcio akĩinamĩte ũguo biũ. Aca. Na nĩ athiaga ahiũhĩrĩrĩirie ũguo. Aca. Aca. Andũ acio nĩ mahanaine. Gũtiarĩ atĩ mũndũ atĩ warĩ na mũting'oe anga kĩ. Aca, nĩ No kũrĩ rĩu- marĩ na kanini. Aca. Rĩu ĩ. No rĩrĩ. Mũndũ e mũnini aramba akaheo ũhoro wa ma. First day of the week nĩ Monday, koguo amba, koguo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ seventh day, thikũ ya mũgwanja, hatirĩ na confusion thĩinĩ wĩ mwana, kũĩkaine nĩ Saturday, gũtirĩ confusion. Waneneha nĩguo wanjagia kũria mũthenya wa mũgwanja nĩ ũrĩkũ. Ngai. Karĩ kũrita ũraritire waneneha. Kathu nĩ nĩguo gũthiaga? Ĩĩ. Gũgĩcoka gũgĩkwo gĩthomo, gũgĩcoka gũgĩkwo gĩthomo kĩa one, atĩ two times zero is equals zero. Ũkarigwo icio igĩrĩ ciaku ciathiĩ kũ? Ũkaigua icio igĩrĩ atĩ ciathiĩ kũ? Kĩu nĩ gĩthomo gĩekirwo. Two times zero is zero. Two times zero is Zero. Yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ two by the way. Atĩrĩrĩ, icio igĩrĩ ciathiĩ kũ? Ciaku. Itiagĩtuo no. Rĩu nĩ rĩrĩ, nĩ soul yaku, naigua? Yaani mwĩcirĩrie wa mũndũ na soul cikĩ multiply atĩ na noti, ĩgũtuĩka ndũrĩ, rĩu kuma hau ũguo ũkanjia gũbangwo, nĩguo cukuru ĩkaga. He kĩndũ kĩrĩa Ngai akũmbire nakĩo igĩrĩ, he kĩndũ Ngai akũmbire nakĩo igĩrĩ. Ndigana wanyita? Kĩndũ kĩu ũguo ĩ, ũngĩrũgama nakĩo ĩ, nginya ũgakua ĩ, ũgũkũra wĩ mũgĩ na mũtigahĩtania na Ngai. No ũngĩamba gĩkoyo gĩka multiply na noti, gĩgoka noti, rĩu kuma hau wĩ noti ũkanjia gũbangwo. Ũkambĩrĩria kũmenya kĩrĩa ũkuongererwo. Ĩĩ, ũkanjia kũmenya kĩndũ kĩngĩ tofauti. Na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, ĩ kana ngũgweta ciugo ici andũ mone ĩ mwanake ũcio nĩ athũkire mũthuri ĩ na kanda ĩyo na kanda ĩyo nĩ ĩro ke ngwĩre ũmbu wa Ngai ĩ he kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ he kĩndũ gĩtagwo nguĩko. Nĩ ũndũ ĩyo? Ndiũĩ. No waganu. Aca. Andũ matiũĩ. Rĩu andũ rĩu andũ rĩu already he andũ matenyerete. Nguĩko nĩ romance. Eh? Nguĩko ti gũkomania. Ndikaranyita? Nguĩko nĩ? Romance. Romance. Kũromance. Ũmbi-inĩ wa Ngai ĩ, nĩ ithuĩ twendaga kũgata natural order. Ũmbi-inĩ wa Ngai ĩ, andũ ma romance he kũndũ gũkoragwo nĩ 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 kwa- nĩ gwacenjia kana tiguo? Ũhoro ũcio nĩ tũranyitanĩra? Ndinyitĩte biũ no no ngũnyita. Nĩ heho ndaigua ndeciria kwĩigĩrĩra kĩgoi gĩkĩ. Oh, ndĩrĩ ndauga atĩrĩrĩ. Ũmbi-inĩ wa Ngai ĩ, andũ mangĩ romance he kũndũ gũcenjagia. Ĩĩ. Mwĩrĩ. Nĩguo. Ĩĩ. Hau ndũkũigua ndũkũrĩ Hau ndikũnyitĩte wega cokera. Ĩĩ nĩguo ndĩroiga. Gũtirĩ kũndũ gũcenjagia. Ĩĩ. Na natural order Ya Ngai. He kũndũ gũtangĩcenjia. Ona mũngĩtinda hau nginya gũtuke. Nĩkĩ? Ĩ tondũ tikuo gũbatiĩ atĩ wa romance gwĩke atĩ Oh. gũcenjie. Ĩĩ mwĩrĩ wothe ũkĩiguaga ngunyĩrĩrĩ. Ndirarega. Eh, reke njuge, reke hũthĩre ciugo ici. Tondũ ũngĩ romance mũndũ mũndũ angĩ mũndũ wa nja nĩ ahehaga ĩ. Eh, andũ arĩa maugaga atĩ ũhoro wĩgiĩ raini ya Airtel. Sim 2. Ĩ, kũraini no. From Nyambis. Ĩ, sim 2 no ĩhehe. Makiuga nĩ ĩhehaga. Ah. Mũndũ nĩ auge nĩ ũmwe. Nĩ maugaga wa Nyambis. Ndĩhehaga. Ona ũngĩka atĩa? Ona mũngĩtinda hau mũthenya mũgima. Koguo mũndũ akoragwo atĩrĩrĩ, we andũ arĩa na andũ arĩa no makwĩre nĩ ruo rũtheri. Rĩaga. Thikĩrĩria. Nĩ ũthũkia tũthũkagia, thikĩrĩria. Nĩ ũthũkia tũthũkagia natural order, natural order nĩ plain biũ. Yaani nĩ ũndũ ũroneka. Yaani natural order nĩ ũndũ ũroneka. Ithuĩ tũkanjia kĩ? Eh. Ithuĩ tũkanjia maũndũ maitũ, reke twambe tuige maũndũ macio. Mwĩ thayũ? Ĩhĩ, he kaũndũ ũrauga ona ũtanageithania. Na ũtige gũkarenga nĩgetha tũka understand. Niĩ ndĩ thayũ na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Ũru waku tuoka Ruco nĩ kũrenga. nĩgetha tũkorwo tũkĩaria ũhoro ũcio tiguo tũkwaragĩrĩria. No he ka point ũrenda kũheana. Tiga gũkarenga nĩgetha twĩrute. Ũhoro ũcio ĩ tiguo ngwaragĩrio tũkwaragĩria ũmũthĩ. Ĩĩ ũhoro ũcio tiguo tũkwaragĩria ũmũthĩ. No tondũ nĩ wawaria rĩ. Rĩu arabu ĩ Nĩ thĩna waku na nĩ he mũndũ wanjĩria haha waragia na matemo. Arabu nĩ kũmenyera twamenyerire thĩna na nĩ ngwĩraga ũguo maita maingĩ. Ta rĩu rĩrĩa ndĩraikĩrĩte ũguo ndĩraikara thĩ njikarĩte ũguo thĩ ndahũra mathabu ngona atĩrĩrĩ, wa mbere Irama Njeri witũ ĩtagwo Njeri wa Esther. Njeri. Wa Esther. Nyina Esther nĩ rĩtwa rĩa mwana wakwa. Ndauga wa Esther. Eh, ngiri na gũgwagĩku mũtirĩ aingĩ no ngiri nĩ ĩraga kũigana. Ndĩngĩigana mũthenya ũmwe atĩ kuma rũcinĩ nginya hwainĩ. Ngiri nĩ ĩraga kũigana. Ta hũra ithabu rĩa mũndũ ũrendia njũgũ ĩ, na njũgũ icio ona citirĩ thĩinĩ wa gĩtoo, acigire hau kĩrĩa gĩkunĩko igũrũ, na nĩ rũcinĩ ĩ, mũndũ ũyũ ĩ, wĩna gĩtoo ĩ, ekĩrĩte njũgũ igũrũ, ona ndangĩkĩra thĩinĩ. Na to itingĩihũra. Na ti kana, nĩ ũrona nĩ tuge nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia. Njũgũ icio wanjĩra ngiri ndĩraigana, njũgũ icio stock ĩyo no ĩkorwo ĩtakinyĩte ngiri. Ona ti nginyu. Mũndũ ũcio ekũruta ngiri ĩyo nĩgetha aiganie? Ngai woi. Kwĩ mũndũ wĩna marigũ, kwĩ mũndũ wĩna macungwa, hena mũndũ wĩna tũjuici, tũjuici tũtũ ũguo ararĩa ikũmi. Na endie mũno, endie ona enjie tũjuici twendi. Tũjuici twendi nĩ athũkũmĩte mbia cigana? 200. Koguo arabatara kwendia tũjuici 100. Rora haha ũũ. Tũkoya bataraitha, arĩa me mũgũnda makoya bataraitha makahanda mbembe cia kũgũra, makarĩmithia, nĩ macimbithirie, makarĩmĩra rita rĩa mbere na rĩngĩ twĩtaga njoko. Tweka maũndũ macio ũguo ĩ, ũgacoka handũ ũgethe ngũnia 40 cia mbembe harĩ ĩka, ũkagetha mahuti ngũnia 40. Kana ona ona kana ona ona ũkagetha kĩrĩa ũhũthĩrĩte indo icio ĩ, kũringana na ithabu ĩ, nĩ ũrakorwo tuge ta rĩu thaa ici ũguo mũgũnda wike ũrakomborwo thaa ici ũguo na ngiri ikũmi, 12. Ũndũ ũngĩ, wacoka rĩrĩ, ũrenda wĩra ta wa borithi, ta rĩu he maũndũ Maikarĩte ũguo ũgakorwo kwĩna thĩna mũno. Wahota gũikaranga ũguo wĩcirie mũborithi akorwo wĩra. Mũndũ ũcio ndarĩ wĩra na atũraga acurĩtie cuma kĩande. Ũcio ndarĩ ti wĩra arĩ. Tondũ nĩ oiga aheagwo ciringi 700. O mũthenya? Ngai. Na ũkugĩte ngiri. Na ũcio atĩ nĩ mũthomu na akarĩ thikĩrĩria thĩna mũnene. Mũndũ ũcio nĩ ahakanire to bũrũri ũyũ nĩ wagĩtuĩkire wa magui. Nĩ ahakanire ona 100,000 nĩgetha one wĩra ũcio. Mbia icio ona ndarĩ ahota kũrĩha. Koguo nĩ ũkĩo gũkora mũndũ ũcio nginya athũkĩtie thura. Okorwo nĩ ta acagũrwo tuge mũnjeci akĩrĩ na mbia njegega. No nĩ ti mbia ciĩ kũringana na wĩra ũcio araruta, ti mbia nyingĩ bado ciĩna mũtwe mwega. Ũgakora mũnjeci rĩu ũguo kũringana na ũrĩa mekagwo, tondũ ũkũrĩkia gũkũ ũguo ũtũmwo kũndũ. Kũndũ kũu gũtirĩ andũ anyu, gũtirĩ kĩ. Ũngĩkorwo ndwahikanĩtie, mũndũ nĩ aikaraga agĩkahikania. Ũkahana ta andũ arĩa makoragwo marĩ hakũre a Roma, nĩgetha marutĩre mũthamaki wĩra. Ũgakorwo ũhana ta ũguo. Rĩu mũgagĩkorwo mwĩna andũ nakũu ũguo. Koguo no ũikarage ũkaigua atĩ mwĩrĩ waku anga kĩ, mũnyitage andũ nakũu kĩa hinya mũkĩruta wĩra tondũ kwanathiĩ ũguo maũndũ maingĩ. Nĩũĩ nĩguo gũthiaga? Tũkĩaria ũhoro wa ma. Na no ndũrĩ na ciana ingĩ to ciaku. Yaani we ndũrĩ ho no wĩ wĩra, wĩra ũcio ndũrĩ na cama. Tondũ ndigwĩciria kĩti ciringi ũkoragwo ũkĩona ĩmwe, ũngĩkorwo ũtarĩ na Esther ndiũĩ kana no ĩkorwo na cama. Ona he kĩndũ rĩrĩ, he kĩndũ ũikaraga ũtarĩ warĩa wĩ wiki. Ona ndũkĩririkane. No mwĩna andũ ũkĩrĩaga ũgakena. Exactly. Ndiũĩ kana nĩ karahutio kau gaku ka. Ĩĩ nĩ kega. Rĩu rĩ, he maũndũ nĩ ũndũ wa ngwatanĩro atĩ kana kĩ ũguo ĩ, makoragwo mena bata. Maũndũ macio mothe makahururwo tondũ mũndũ ũcio nĩ athire kũna nĩ athamire. Ũmũthĩ ũyũ ta imagine wohe ta rĩu mũndũ ũcio tuge okorwo tarĩ mũthigari wa Njoro ndarauma Njoro nĩ tondũ nĩ arĩhagwo 700. Na ndangiuma kũndũ kũrĩkũ ewe e wĩra. Tũgathiĩ kwĩ mwarimũ maũndũ mothe ũguo magakorwo mahĩtanĩte na kwĩ mũndũ ũrathoma ũrerirĩria gũtuĩka mũthigari. Ũrathoma arerirĩria gũtuĩka mwarimũ. Tũgĩathwo nĩ magui, nĩ ngugĩte hau, tũgĩathwo nĩ magui ũũ atĩ kĩndũ ta mũcara ta wa mũmbunge ũguo nĩ ũgũkinya mirioni. Na Na ona ka insist ongererwo. Na ndagĩtarĩ agĩkorwo ndĩũĩ kana nĩakinyĩtie 200,000. Na wĩra ũcio ndigwĩciria wĩra ũcio wĩna kĩbango. Wĩra ũcio wĩ wa nĩ wa kĩ wĩra ũcio nĩ wa kĩ nĩ wa kĩwango kĩa igũrũ gĩa gũteithia. Kana mũndũ atĩ ngirigaca ũgakora ndarĩ ndarĩ kĩndũ. Acio na atĩ nĩwe ũrabatara arĩmithie indo nĩgetha cikũre. Abundithie andũ tĩri ũyũ nĩ wa hana na hana. Ĩĩ, ũyũ nĩ mwega kwĩga atĩrĩ ũguo. Ndiga ũranyita? Maũndũ macio mothe magĩkorwo magakorwo mahĩtanĩte. No mũndũ ta rĩu okorwo mũndũ ũtararehe baida bũrũri atĩ atĩ twaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ta rĩu ngũrie atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ no tikĩo kĩratũmire finance bill finance bill ĩ nĩ ĩrarehire thĩna ũũ atĩ ambunge nĩ suspect harĩ raia. Mũmbunge arathiĩ atemete ihenya, ambunge amwe marathiĩ matemete kĩ? Gũkĩra kũinamĩrĩrwo ũrĩa marainamagĩrĩrwo. He andũ matarathiĩ na ngari ciao. Arakombora nginya pick up. Ti kwega. Arakombora nginya pick up athiĩ nayo. Agakombora ya mũndũ athiĩ nayo. Mũndũ ũcio koguo nĩ kuonania wĩra ũrĩa aheirwo, wĩra ũrĩa ũratũma ũrĩa ũratũma aheo mirioni ĩyo ĩmwe o mweri tiguo ndarutaga guo. Ndarakirica mũingĩ na nĩkĩo me me mũng'ethanĩro-inĩ na mũingĩ. Ona gũkĩrĩ matararara kwao. Ĩĩ. Mũndũ ũngĩ he mũndũ ũraharire nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩkũ? Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Maũndũ macio mothe magakorwo magĩkĩka na gũtirĩ mũndũ, ndiũĩ kana nĩwona mathĩna marĩa mekuo. Acio nĩ arĩa me wĩra na arĩa matarĩ wĩra. Angĩkorwo ũrĩa wĩ wĩra atĩ na nĩ mwandĩke ndarahũna ĩ, nĩ ũrĩa ũtarĩ nĩ ũrĩa ũtarĩ mwandĩke nĩ atĩa Ena ng'aragu atangĩka? gũtirĩ. Nĩ atĩa atangĩka nĩgetha kũngĩoneka kaũndũ ũguo ĩ, akwaga kumĩra nĩkĩ? Ũhoro ndũrarũgama, tuge ona no wage ta rĩu thaa ici ũguo, ũrĩa thirikari ĩkaga, nĩgetha ndĩkamenyeke nĩguo yeheragia media. Ĩĩ, kwĩna ndeto icio. Yeheragia media, makanjia kũraga andũ chini ya maji. No ũikarĩte ĩ, ũkaigua ta rĩu mũndũ ũrĩa warotire akĩrũmĩrĩrwo nĩ sister yake agĩthiĩ kũna, agĩthiĩ kũgĩrwo kwĩna andũ aingĩ. Andũ maihũrĩte kuo. Ũyũ wa ũyũ ũraragia wa mũkuru? Ĩĩ. Ũgacoka gwĩka ũgacoka gwĩkĩka atĩa? Ũgacoka gũkora handũ hatetwo andũ ngiri. No andũ matikariganĩrwo Ngai nĩ arona. Na ũthamaki wa kana no nginya ũgwe. Nĩguo ũkuĩte ũthamaki wa ũteti na ndini. Thĩinĩ wa ũhoro kana ndũmĩrĩri ya ũmũthĩ. Kũu no kũhutĩria ndahutĩrĩria. Nĩ tũrĩ na chance ĩngĩ ya kũhanda ũthamaki. Chance ĩngĩ atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa Uhuru manyitanire na Raila na handshake, Twathomithagia andũ mũno mũno tũkamera atĩ nĩ ihinda andũ mahetwo rĩa kũhanda ũthamaki. Nĩ twathomithagia atĩa andũ andũ atĩa? Tondũ he ũndũ, he ũndũ Ngai arenda. Na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ ũguo ĩ, he mũndũ ũretwo mwanaume kuliko wanaume. Thaa ici ũguo ũrĩa aretwo atĩ mũriko kuliko wanaume rĩu thĩinĩ wa ũteti Raila. Tondũ ndaingĩrire thirikari-inĩ ta ya Kĩbakĩ, ngĩingĩra thirikari-inĩ ya Uhuru. Acio ona maingĩrĩte tamu-inĩ ya mũico, tamu ya kerĩ, ũyũ ũraingĩrĩirwo tamu ya mbere. Rĩu Raila ekũ? E thirikari-inĩ. Ũndũ ũcio to ũguo na andũ arĩa mangĩrarũire naguo matinahota kũrũa naguo. Ũndũ ũcio nĩ ũhanĩkĩte. Ũndũ ũcio nĩ wa kĩ? Mũndũ angĩbuata maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩbundithania, ona nĩ twahoyaga ta rĩu hakwa nĩ ndĩrahoyaga ũndũ ũcio ũhanĩke. Ũcio. Na ũndũ ũcio ũhanĩke nĩgetha gũkirio, ũndũ ũcio ũrekĩkire nĩgetha gũkirio andũ arĩa maroiga kaba kaba mangĩacagũrire Raila. Ndiũĩ kana nĩwanyita? Acio nĩo marakiragio nĩgetha andũ othe mauge na mũgambo ũmwe wa kuga andũ aya ti ega. Ndiũĩ kana nĩwanyita? Tondũ Mũndũ ũrĩa ũngĩrakaire, rĩu ndara, mũndũ ũrĩa ũngĩrakaire auge bana tigai gwĩkaragia ũguo. Nĩ athiĩ. Nĩ athiĩ. Nĩ akoina o ũguo. Mũndũ ũcio no tũmwĩhoke? Mũndũ ũrĩa ũroigaga atĩ, ta rĩu mũndũ ũrĩa wacagũrire Raila ĩ, na Ruto ĩ, nyita wega, mũndũ ũrĩa wacagũrire Ruto ĩ, ta rĩu for example tawe. Ndwacagũrire ũcio. Niĩ ndokĩrĩte tene ndihenanagia. Wamũcagũrire nĩgetha Raila ndakaingĩre. Ti atĩ nĩ ũĩ wega wake. Andũ makoragwo ũguo, gũcagũranagwo ũguo. Niĩ ndacagũra ng'ania. No niĩ nĩ ndonete rĩrĩ, na ndikũgũtinia ndagũtinia. Nĩ ndonete performance yake e thĩinĩ wa ministry ya education Na agriculture. Na agriculture. Niĩ ndamĩonete. Ĩĩ, na yarĩ ho yarĩ very loud. Nĩguo. Ĩĩ, nĩ okire na agĩcenjia maũndũ na ihinda inini mũno. Ĩ mbembe ciumaga 580 ngũnia gwitũ. Na nĩ augire tũtikendie mbembe. Nginya mũthenya ũcio gwĩkĩa mũthenya ũyũ ũngĩ mũthenya ũcio hwainĩ mbembe icio cikĩanjia kuma 2800. Nĩ acenjirie sector ĩyo na njĩra yarĩ nene mũno. Ona mũini wĩho wainaga nĩ mũtu. He handũ augaga atĩrĩrĩ, ti mũregi na mbembe igĩte ikũmbĩ. Andũ magĩkua nĩ ng'aragu, mandĩko marauga egũtũra e mũrume. Anyita? No mwenderie andũ matigakue nĩ ng'aragu, andĩko marauga egwĩka atĩa? Nĩ mũrathime. Egũtũra e mũrathi. He mũini wainire ũguo. Nĩ ithuĩ tũinagĩrwo. Tondũ twerĩtwo tũtige, tũtikendia mbembe nginya ihai. Koguo nĩ arutire tondũ mbembe icio wendia 580 nĩ yakoragwo ĩ hathara nene mũno tondũ mbembe kiro yauma ciringi inyanya. Na kwĩ baida kwĩ mũndũ ũngĩ. Arabu cikarangĩte mbembe ciarĩ twarĩkia kwendia igacuti ningĩ. Tũkanjia ningĩ kũremwo ningĩ na nĩ kũgũra. Nĩ kũgũra na nĩ inyuĩ mwendirie. Rĩu rĩ, niĩ nĩ ndonire performance yake na ngĩona performance yake agĩthondeka maũndũ ma colleges, universities ũguo na Ministry of Agriculture. Koguo nĩ ndarĩ na faith nene mũno nake atĩ angĩheo chance, a bigger opportunity, nĩ ekũhota gũthondeka bũrũri ũyũ na kahinda kanini mũno na njĩra ya naihenya mũno na njĩra njega. Nĩguo. Ĩĩ, based on his Na performance. Noguo kũrĩ, noguo kwarĩ na thĩna ti Ruto. Ruto ha gũcenjia bũrũri no aũcenjie na ndagĩka nyinyi mũno ona Raila no acenjie. Thĩna Ruto president ũrĩa wĩho aingĩrire ihinda rĩũru. Koguo thĩna Ũcio nĩguo- tiwe, ũcio nĩguo thĩna ti thĩna. Mũthamaki na ti aya, Ũcio nĩguo nĩ thĩna. ihinda. Nĩ ihinda rĩũru. Yani Ruto oire o rĩrĩa Ngai Anogoka. Andũ aya rĩ, atĩ andũ aya maugire matigũ andũ aya megũtũra ũguo. Ndigana twanyitana. Koguo rĩ, in other words rĩ, no tuge nĩ a victim of circumstances. No etwo victim na age gwĩtwo tondũ mũndũ ũcio agĩũka kũingĩra nĩ aramenya. Nĩ aramenyaga ihinda rĩrĩa Nĩ tũrĩ. Aramenya atĩrĩ, ageciria nĩ itherũ. Ndiũĩ kana nĩ mũndũ ũrĩa atuĩkaga ignorance. Nĩ aramenyaga nĩ ihinda rĩrĩkũ. Na akamenya nginya ũhoro wa revival. Na akamenya revival ti ũguo andũ anabii maugaga atĩ nĩyo ũroka nayo, nĩ amenyaga ũguo. Tondũ kũringana na gĩthomo kĩrĩa mathomaga na kũu mwena ũcio wao, nĩyo A to Z. Koguo agatiga gũtuĩka victim. Mũndũ victim nĩ ta nĩ MCA na mbunge amwe. Acio matiũĩ atĩ kĩrarĩ nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ. Ndikanyita. Andũ matiũĩ atĩ ona nĩ gũthiaga ona na ona na ona andũ matiũĩ ũhoro wĩgiĩ atĩ kana ũhoro wĩgiĩ revival. No andũ aya meho igũrũ haha igũrũ president, minister na magavana aingĩ nĩ moĩ. Rwĩmbo rĩu ti rwĩmbo ndainire ngĩina ũthamaki wa magui. Nĩ tondũ thirikari ĩno ĩgĩka campaign ĩrĩa ĩno ĩho kaingĩ nĩ mahũthagĩra ũrathi wa Ngai biũ. Ona he hĩndĩ gwathoma gũkerwo Isaia, ũgathomwo Isaia 10. Andũ arĩa mathondekaga mawatho ma kũhinyĩrĩria andũ. Atĩ mũico wao nĩ ũreka atĩa? Nĩ ũrathira. Macokire gũthondeka macio. Macokire gũtuĩka nĩo. Nĩwanyita? Mahũthagĩra ũrathi. Na ũrathi ũrĩa ũtũmĩte andũ acio magage nĩ ũrathi wa overturn. Na ti wega kuga overturn, mũndũ abatiĩ kuga overturn maita overturn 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 maita matatũ tondũ ona ũguo Ngai augire. Ũrathi ũcio ũkĩrehwo wĩ bottom up, tondũ overturning nĩ atĩ mũthamaki aume gĩthaka oke athamake. Ndiũĩ kana wanyita. Nĩ ma no arahanaine tondũ ararĩ o mwana wa mũndũ o wa kawaida. Na mũthamaki ũcio ĩ, nĩ mũrũ wa Daudi. Ambe ũnyite, ti mũthamaki ũguo atĩ tũthiĩ na haha tũitĩrĩrie mũndũ maguta. Na mũthamaki ũcio twaitĩrĩrio maguta nĩ andũ, no aitĩrĩrio maguta nĩ Ngai. Andũ manyite wega. Ndaigua ũguo tondũ nĩ kũihũrĩte story nyingĩ mũno, na andũ magakorwo makĩnjũria ciũria atĩ kana andũ acio tondũ nĩ kumĩrĩte andũ aingĩ mũno marauga nĩ athamaki. Nĩ ngoretwo mũno tondũ ũhoro ũyũ twanjirie, ngwĩciria kana ngĩririkana, ũhoro ũyũ tũkĩanjia kuga ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa thayũ, gũtiagwetagwo. Yaani kana ũhoro wĩgiĩ atĩ mũthamaki kuma Kenya, andũ maiguaga me story, ci story njerũ. No rĩu already andũ andũ thutha wa gũthikĩrĩria nĩ maumĩrĩte makanjia kuga nĩo athamaki arĩkũ. Rĩu ngagĩkorwo ngĩtũmĩrwo message nyingĩ ngĩũragio kana confirm kana andũ acio nĩo ndoigaga magoka. Ta ũrĩa Johana oragio. Andũ acio nĩo kana tweterere rĩangĩ. No ũkĩte gũthondekera njĩra. Ĩĩ. Ndiũĩ kana wanyita. Rĩu rĩ, nĩ mũthamaki mũrũ wa Daudi harĩa overturn. Overturn ĩno yahinga ĩ, mũthamaki agakorwo aumanĩte na gĩthaka, ũnyite wega. Kumana na gĩthaka nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũthamaki ndaiguĩte akĩaria, ndaiguĩkĩte akĩaria, na ĩyo nĩyo meaning ya Isaiah 42. Mũthamaki ũcio ĩ, ndaigui agĩũka gũka, auma gĩthaka, mũndũ ũcio nĩ plain, Nĩ ndakwĩrĩte harĩa ũguo ngĩkwĩra revival ndĩkoima kanitha. Ndikanyita. Na Isaya amwe 42. Na ũthome Bible Bible ĩrĩa ya kĩrĩa ya ibuku ta ĩrĩa ĩhanaine na ibuku. Ti ĩno. Isaya 42 kĩ? Ĩyo ti ĩyo. Ĩyo tirĩ kĩrĩa U version. U version. Ĩno nĩ ĩno ũkũhingũrĩte? Ndikawanyita ndagakorwo e ũmwe wa arĩa ahunjia. Ĩyo atĩ tuone atĩ mũndũ ta ũyũ wa mathekania atĩ rĩu nĩwe ũrarĩ kĩrĩa atĩ nĩwe ũrarĩ mũrũ wa Daudi gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Ndiũĩ kana wanyita. Isaia Yaani, ti 42. ũmwe kwanjia ĩmwe ti ũmwe wa andũ arĩa maheanaga ũhoro. Ndiũĩ kana wanyita. Ti ũmwe wa andũ arĩa makoretwo me kwa mustari, yani ti ũmwe wa ateti, yani ti ũmwe wa ndini na ti ũmwe wa ateti. Rĩu rĩ, ũrathi wa ũbatani ũkĩhinga ĩ, andũ arĩa mathamakaga othe ĩ, matuĩke a gũthamakĩrwo kana maikũrũke ithathatũ. Ũguo nĩ kuga atĩa? Kang'ari. Ĩ gũkua. Ĩ gũkua. Wanyita? Ĩ gũkua. Nĩkĩ? Kana rĩrĩ, nyita wega. Mathamakĩrwo kana Kũririkana meke atĩa? ndaririkana Kana kang'ari. Kana makue. Wanyita? He mũthuri warĩ na kũu gwitũ etagwo Kang'ari wa turaga cuma, tigana nake. Either No ya andũ akue. andũ mathikagwo njoro etagwo ũguo ĩ. Ĩĩ. Etirwo guka nĩ tondũ mũndũ akĩigagwo ang'arĩte. Na mũndũ athikagwo arorete igũrũ nĩkĩ? Nĩgetha ũkona mwathani agĩũka andũ me ngoma. Ĩĩ. Ti itherũ ũhoro ũcio waumire kũ? Ũthikagwo ũrorete igũrũ nĩgetha ũkona mwathani agĩũka. No amwe nĩ megarũraga magakoma na mwena. Nona maigwo? Rĩu nĩ wanjia kuongerera maũndũ mangĩ. Aca, e wathire kumbũrio hĩndĩ ĩmwe agĩkorwo e na mwena akomete ũguo aigĩrĩire guoko haha. Ũcio ndarĩ mũkuũ. Nĩ akuĩte. Nĩ gũikara amakĩte ũũ akiuga Ngai amathika ũguo. Aikarire ũũ egarũrĩte no rĩu nĩ akuĩte na athikirwo arorete na gũkũ. Kũrĩ ona amwe mathikagwo nginya maikaire thĩ. Ithandũkũ thĩinĩ. Ĩĩ ithandũkũ rĩhana gĩtĩ. Na gũkũ Bungoma na kũu aikaire thĩ na agathikwo arorete gwake mũciĩ ũguo ngĩti-inĩ. Kũu mũndũ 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 no acere. Ĩni Ĩhĩ. ndũngĩcera nĩgetha atĩ Ũrore mũtumia. aikaire hau arore bamĩrĩ. Ũcoke ũthiĩ ũkamĩigie. Eh, ona mũndũ ũrĩa wa mathandũkũ nĩaugire atĩ ndendaga kũiya mathandũkũ ma mbaruya. Nĩkĩ? Tondũ he he thĩna onire. Rĩu rĩ, Mũndũ ũkĩrĩte. Ũthiĩte gwĩka atĩa ũkamũkĩria? Akanjia kũrĩra. Ũgĩthiĩ kũmũruta ũguo ĩ, ũmũigĩte hau nja akanjia kũrĩra na nĩ ithandũkũ ũkwendaga gũkua. Thikĩrĩria. Maithori. Thikĩrĩria. Mũndũ ũyũ haha nĩho ũthamaki ũragarũrania, mũndũ ũrĩa ũrathamaka athamakĩrwo. Wa mbere mũndũ ũrĩa warĩ namba igĩrĩ thĩinĩ wa thirikari ĩ, nĩwe watuĩkire namba ĩmwe koguo hatirĩ overturn hau. Minister wa sport tiga araumire nowe warĩ ho hĩndĩ ya Uhuru. Na Mwamba? Ĩĩ. Aiya nowe warĩ ho? Kĩrĩa macagũrĩte na kũu. Koguo gũtirĩ kĩndũ gĩacenjirie no kanua. Kĩu nĩkĩo kĩramarĩa. No na rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩracenjirie. Ĩĩ. No ũũ. Ĩĩ. Atĩ ũkauga atĩ mwarimũ wa mwarimũ wa ũkauga mũkararamĩka nĩ ũndũ wa mwarimũ wa physics. Ĩĩ mwarimũ ũyũ ĩĩ kĩ ĩĩ kĩ agatwarwo mathabu. Nowe. Agatwarwo mathabu atĩ rĩu nĩ aruta wĩra. Nĩwona principal ũcio arenda kũmũkua wana. Mũno. Ũguo nĩguo gwĩ, ũguo nĩguo. Rĩu rĩ, ũthamaki ũcio ũkĩgarũrania ĩ, nĩ andũ arĩa mathamakaga, mathamaki? Mathamakĩrwo. Na tiguo gwathire. Ũcoke ahunjia matuĩke ahunjirio. Niĩ ndĩrona o andũ aya nginya Mbĩnguni Limbari ndĩramona o gũkũ makĩhunjia. Na bata nĩ atĩ bottom up nĩ yekĩkire. Bottom up ĩrĩkũ? Eh, ũrathi ũrĩa wahũthĩkire atĩ wa mũthĩni gũthamaka, ũrathi ũcio nĩ wa ma ũkĩhũthĩrwo na maheni. Hau nĩho haratua andũ acio ti innocent. Ndiga ũranyita? Rĩu ũndũ ũcio ũkĩhinga rĩu ũrĩa reality nĩguo kũmarĩa. Rĩu ũndũ ũrĩa wĩho wa ma. Ũrathi wa overturn wa ma. Ũrathi wa kũgarũrania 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 wa ma ũkĩhinga nĩguo kũrĩ andũ arĩkũ. Na mbere ndaya ũke ũrĩte andũ arĩa megerekanĩtie na ndeto ĩyo. Ngai. Nĩ wanyita? Kanitha nĩ ĩgũtigara. Na nĩ hinya. Nĩ nguga ciugo ici. He mũthuri, he mũthuri, he nĩ mwanake, reke ndĩmwĩte mwanake. Rĩmwe ndĩ gaciĩ ĩ, he mwanake wanjĩrire mũgũrũki, na ndĩraria ũhoro wa mũgũrũki. Yaani rĩu gũkĩrwo nawe rĩu kĩrĩ na gĩko kĩ ũguo. No mũndũ ũcio araria normal, anjĩrire anjĩrire ũguo twendi, ndiũĩ kana nĩ 2022 kana 2022 yanjia kana 2021 ĩtathirĩte, hau ũguo nĩho anjĩrĩire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, gĩtĩ gĩkĩ ũkuona Kenya nĩ gĩkoima mwaki. Atĩ nĩ gĩkaringanĩrĩrio na gũtirĩ ũgakĩenda. Hĩndĩ ĩyo nĩguo makorania eha mũndũ ũcio. Kwanja reke hũthĩre ciugo iria anjĩrire. Hĩndĩ ĩyo nĩguo makorania keha kahĩĩ kau. Hĩndĩ ĩyo nĩguo kĩhonia gĩgoka thĩinĩ wa thĩ. Bũrũri ũyũ nĩ ũkũhiũha ũndũ mũthuri ũyũ ũtũraga arũagĩra gĩtĩ kĩu ũguo na akahota agatunywo, reke njuge ũguo tondũ nĩguo kũrĩ, ngwaria nĩ ngwaria ma? Nĩ hagũkinya handũ erwo erwo ndũgĩikarĩre gĩtĩ gĩkĩ auge ndigũkĩenda, ndirakĩenda. Ĩĩ. Kĩhiũhĩte. Ngai. Gĩtĩ gĩkĩ nĩ gĩkũgĩa mĩigua. Already thaa ici cia mbunge cina mĩigua. Na andũ matigecirie nĩ ũndũ tũngĩhoya. No ũngĩenda kũhoya ũjoini ũjoini andũ acio kũherithio nĩ sawa. Ngai. Tondũ wĩra ũcio ũhoro ũcio wothe ũrarutwo nĩ Ngai. Eh, ti ũhoro wa mũndũ. Tũgĩthoma verse iria ciarutirwo thĩinĩ wa harĩa Zakaria mm twathomaga. Nĩ tũthomete Bibilia mũno. Nĩ tuonire atĩ ti coka kana hinya wa mũndũ kana hinya wa mbarathi ũkahotana mbara ĩno no nĩ roho wa Wa Ngai. mũno. Ti mĩcinga ĩkũhũthĩka kana nduthũki ona kana mabanga nĩ ũhoro wa ma ũkũhũthĩka. Andũ maheo ũhoro wa ma ũtuĩke kĩrĩi kĩa arĩa maũhũraga. Na nĩkĩo tũrutanaga o mũthenya. Tũkahũthĩra twanahũthĩra mamirioni ma mbia. Na tũtirahanda ũthamaki Kenya. Tũrahanda ũthamaki wa thĩ. Thĩ ng'ima. No nĩ kwanjia Kenya. Nĩkĩo for example Kenya kũranjia mũrũrũngano ũkaigua kũndũ kũngĩ nĩ kwanjia. Na andũ makĩarĩrĩria ũhoro ũyũ wĩgiĩ Great Revival kana ũhoro wĩgiĩ gũcokia ũhoro wa Ngai thĩ. Andũ mamenye nĩkĩ mararĩrĩria. Tondũ ũhoro wa Ngai ti wa cũcũ wa mũndũ. Rĩu ndaiguire mũndũ ũroiga atĩrĩrĩ, mũtumia fulani ndaiguire akiuga atĩrĩrĩ, atĩ revival ndĩngĩanjia Kenya. Atĩ tondũ andũ ti athingu. Akarigwo akariganĩrwo atĩrĩrĩ, tiga Kenya kanitha, ona ndĩbatiĩ kuma kanitha, batiĩ kuma mahuti-inĩ. Nĩwanyita? Eh, ndĩranjia revival ndĩranjia kũrĩ andũ athingu. Ũnyite wega? Revival ndĩranjia kũrĩ andũ athingu na revival kwanjia kwayo kũ harĩa mbere mũno mũno ĩkũhonokia andũ arĩa matarĩ a kĩroho. Spiritually poor mũno mũno. Mũndũ ugaga ti mũhonoku, mũndũ kĩ, mũndũ wa yani andũ aya matarĩ ahonoku nĩo mekũhonokio marĩ aingĩ. Nĩ ndũ? Nĩ revival. Nĩ revival. Koguo revival ndĩroka kũrĩa ndĩroka kũrĩ andũ ahonoku. Yani ndĩroka ndĩrauma kũrĩ andũ ahonoku. Revival ndĩraumana na kanitha. Tondũ kanitha nĩyo ĩrabatara kũ revive ĩkorwo nĩ yehera. Ũrutani ũrĩa ũrutanagwo kũu thĩinĩ ũguo tondũ nĩ wa Roman Empire ũkorwo ũgĩka atĩa? Ũkĩehera. Koguo ndũngiuga atĩrĩrĩ, ndũngiuga gũtirĩ hĩndĩ ũngiuga atĩ Roma atĩ mũthamaki oke handũ wa ta rĩu ĩ mũndũ ta rĩu Uhuru ndarĩ ho, Ruto ndarĩ ho, athamaki acio othe me thĩ wa Roma. Na andũ aingĩ manakorwo magĩcirĩria atĩ acio nĩo athamaki na Ngai augĩte. Tondũ nĩ kwĩrĩtwo atĩ mũthamaki wa thayũ kĩĩ kĩ ũguo. Uhuru hĩndĩ ya Uhuru andũ meciragia ũyũ nĩoka, ũyũ nĩwe woka na Na ũthamaki wa thayũ. Na ũthamaki wa thayũ. No tũngĩcoka background tondũ andũ aya makorwo me actor. Tũngĩcoka thĩ wa andũ acio nĩ andũ oru mũno. Yani nĩ mũndũ ndangĩtongoria ndangĩhokwo na ciugo ciake. Ĩĩ ndangĩtongoria andũ atĩ ere andũ fulani. No nĩ sawa tondũ ithuĩ tũrĩ ehia. No ndangĩtongoria andũ kũmera atĩ tũgere hana. Ciugo ciake no ciĩke atĩa? Ciugo ciake itingĩhokwo. Wanyita? Nĩ mũndũ ũgũkinyĩra ũigue atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ ũngĩkinyĩra ũigue atĩrĩrĩ, kana andũ arĩa matwathaga, nĩ mũndũ ũgũkinyĩra ũigue atĩrĩrĩ, ĩ ona ahikĩtie mwanake fulani. Nĩ wanyita rĩu, rĩu ndeto icio ciakinya hau ũguo rĩu, hau nĩho tũkũrorete. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru, atĩ ta mũthamaki wa bũrũri akorwo atĩ nĩ devil worshipper. Nĩ kuga inyuothe nĩho mũrĩ. Mũranyuo gĩthima-inĩ kĩu. Kana nĩ ngĩ inyuothe nĩguo nĩ ho mũrĩ. Nĩ ũndũ wa ũthamaki ũyũ kuma Gĩkũyũ-inĩ na revival kuma Gĩkũyũ-inĩ, handũ harĩa harehaga confusion nene mũno, andũ manarota na Uhuru hĩndĩ ĩrĩa ararĩ mũthamaki, andũ manarota nake mũno mũno, mageciria mararota nake direct, no makoragwo makĩrota na mũthamaki wa thayũ. Rĩu mũndũ ona ũguo ĩ, akauga, rĩu mũndũ agataũra o ũguo na akauga ndĩronire Uhuru arehete thayũ. Twanarota mũno nake ona ni mwene. Ndikaranyita? Andũ manenga atĩa? No ũkona atĩrĩrĩ, ũkona mwĩ nake, ona andũ aingĩ mũno mũno njuge manarota magĩkomania nake. Ndĩraria ũguo rĩu kwega ũndũ wĩho. Ti atĩ yani nĩ andũ ũngĩrutĩrwo na igana ũng'aria, yani andũ arĩa rĩu njũĩ niĩ aingĩ. No ti ũndũ ũcio tiguo ũramaanisha nĩ gũkorwo ũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ gũgũka ũhoro kana nĩ gũgũka ũhoro, yani mũthamaki, mũthamaki nĩ aroka, mũthamaki wa thayũ nĩ aroka na nĩ ũkũigua ũhoro ũcio na ũnyite. Rĩu mũndũ akĩonio maũndũ marĩkũ? Na andũ aingĩ mũno mũno manakorwo makĩona maũndũ macio ĩ, nĩ mũndũ nginya ũtendete mũndũ ũcio, no nĩ warota nake, warota nake na warota atĩ mũgĩkoma nake. Koguo ĩ, yani ũrĩa ũguo maũndũ macio mara, andũ maũndũ macio marathiĩ atĩa, no nĩ ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa thayũ ũgĩtangathwo. Tondũ gĩtũmi kĩa wonanĩrio mũno nake nĩ tondũ ũrauma Gĩkũyũ. Gĩkũyũ-inĩ. Na hĩndĩ ĩyo rĩu, hĩndĩ ĩyo thĩinĩ, hĩndĩ ĩyo yothe ũguo ĩ, nĩwe mũthamaki. Harĩa Gĩkũyũ nĩwe ũrarorwo. Wanyita? Rĩu ũrĩa he rĩu, rĩu spiritually harĩ Gĩkũyũ ũguo tiga rĩu ũcio rĩu nĩ ũteti. Harĩ spiritually he ũrĩa ũbatiĩ kũrorwo Gĩkũyũ, Gĩkũyũ-inĩ. No rĩrĩ, wonanagio na ũrĩa mũroraga thĩinĩ wa ũteti, ũkonio example nake. Ndikaranyita? Rĩu no andũ makaga gũtaũka, andũ magekaga atĩa? Mageciria nĩwe. Mageciragia nĩwe. Ona andũ meciragia atĩ, atĩ ngarĩkia, ngacoke oke, athamake, na andũ bado ga story kau geho, acoke athamake na ũthamaki wa thayũ. No ũthamaki wa thayũ ndũkauma thĩinĩ wa ũteti. Ũthamaki wa thayũ ndũkaumana na thĩinĩ wa kanitha. Ndũkauma thĩinĩ wa kanitha. Yani thĩinĩ wa ũteti nĩ kuga ndũgathama, ti mũndũ MCA. Ndikaranyita? Ti M kuma mũndũ wothe wĩ ũtongoria-inĩ ndangĩũka. Ngwenda ũnyitĩrĩre hau o ndagĩka ĩmwe tu, hau ha ũthamaki wa thayũ ndũkauma ũteti-inĩ na ndũkauma kanitha-inĩ. Ũnyitĩrĩre o ndagĩka ĩmwe tu tũcoke tũcokererie. Thank you mũno. Gũtirĩ mũndũ atĩ ũikaragĩra irio akĩrĩa acoka gũthiĩ kĩoro na kanua. Andũ aya nĩ eki? Nĩ ũndũ ũmwe. Koguo ĩ, nĩ tofauti nĩ kĩ? Nĩ No ũrĩa, mũtugo. nĩ mũtugo Na ũrĩa ũndũire. wareirwo. Nĩ mũtu-, ti mũtu-, ti ũndũire. Nĩ mũtugo. Mũtugo wa rũrĩrĩ nĩguo tofauti, tondũ ũndũire nĩ wa Ngai. Ĩĩ. Koguo mũgĩe na ihinda rĩega na nĩ tũgũcokeria nĩgetha twarie ũhoro ũcio wa ciru ĩyo kidogo, o gũtarĩria nĩgetha andũ manyite nĩkĩ tũroiga. Rĩu wamĩaria githĩ ndũgũkorwo wamĩruta? Aca, ndiraruta. Nĩ kũmĩarĩrĩria ũhoro wayo. Ndũkambe gũtũrutĩra mwana ũyũ. Mũrenda kwendelea, nĩ mũrenda kwĩhĩhia kidogo. No mũrenda kwĩhia kidogo. Tũtirehia no ndũkambe kũmĩruta rĩu ũngĩruta ũtũrage. Ĩĩ, na he mũndũ ndĩrenda kũhũrĩra thimũ. Mwĩroreri wa Kijiji Official, ngatho cia mwanya nĩ gũikara hamwe na ithuĩ. Maũndũ mamwe nĩ makoragwo mena hinya wamo. Ndiũĩ kana we nĩ ũiguaga ũrĩa tũiguaga twĩ haha. The reality of things. Rekei tu tũcokerere tu Ngai. O maathani na ũira. Ĩni. Githĩ tiguo? O ũguo tu. Gwathĩka tu. Nĩ kuga ndũkaune watho na ndũgecirie kuna, nĩguo maathani na Ndũgecirie kuna. Ngai nĩ egũtũteithia. Ĩka wega na ndũgathugunde gwĩka ũru. Kwaga gũthugunda gwĩka ũru nĩyo injiri. Rĩu rĩ, tũtigĩcemania hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ njũĩ ona rĩu mũtinaigania, no mũkũnegena. No at least ũmũthĩ, at least ũmũthĩ nĩ twamũtwara twara hanini. Nĩguo. Ngai witũ amũrathime nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩonana video-inĩ ĩyo ĩngĩ. Shalom shalom. Ugaga nĩ amũĩ no ndamenyagĩrĩra maathani no nĩ aragia ma no akĩ Nĩ wa maheni. Na maheni nũ? Nĩ caitani. Rĩu twĩ ha? Koguo koguo kũringana na result cia Ngai already tũrĩ a caitani. Already tũrĩ andũ a caitani ĩ, no kwage kũragwo thirikari no yage kũraga andũ na ngiri. Ndĩngĩaga. Already tũtakĩrĩ handũ. Ĩroraga andũ ao. Ĩroraga abuaci. Na rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ndoĩ aroragwo no mateng'ere gũkũraga kamũira ũmenyete. Ngai. No ateng'ere gũkũraga mũndũ mwana ũyũ ũkahĩta ũtanona okorwo kwĩna thĩna mũingĩ mũno. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0705 560 757. Nyandĩkĩre message okorwo nĩ WhatsApp no ũndũmĩre voice note wega nĩgetha ndakorwo ngĩikara thĩ ngakorwo ngĩhota gũcokia ciũria icio ciothe ci thĩinĩ wa message. Tondũ rĩmwe kũringana na ũrĩa tũrathiĩ kana kũringana na ũrĩa tũrathiĩ mũno tũkĩheanaga ũhoro, rĩmwe thimũ nĩ ĩrarema nĩ ĩrarema kwaria, nĩ ĩrarema. Na nĩ tũmenye Ngai, na kũmenya Ngai twerwo nĩ Johana. No kũrumia. Na uga ũrĩa ũtoĩ, ũrĩa ugaga nĩ amũĩ no ndamenyagĩrĩra, nĩ kũhenania ahenanagia. Nĩ wa caitani. Na nĩ hau na nĩyo nĩ New Testament. Mwĩroreri gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũkuongerera. Ũngĩigua Ruco nginya atanamwĩra mũtigwo ũhoro, nĩ mũrakaru. Gũtikoraga yani. No ndarakarĩte nĩ itherũ, tondũ harĩa tũrĩ rĩu hatirĩ na itherũ. Nĩ mĩkora ĩno nĩ hau ndirĩ ndakwĩra. Nĩ mĩkora ĩno yahandirwo kuma Western ĩrũgamie revival. Nĩkĩo mokire na kiugo revival nĩgetha mauge revival nĩ yakinya. Already nĩ warehe. Ĩĩ. Na nĩkĩo gũtirĩ ũndũ matekuona. Gũtirĩ ũndũ matekuona. He mũndũ thaa ici ũguo ũrarĩ millionaire thaa ici ndarĩ kĩndũ. Na gũgũthiĩ o ũguo. Ona tiga gũkorwo ũtarĩ kĩndũ, nginya mwĩrĩ ũcio waku nĩ ũkũrwo nĩguo. Ũmenye atĩrĩrĩ, magakorwo mena thĩna ũmwe, matingĩhota kũ address ũhoro ũyũ, to mangĩ address nĩ wa piki. Reke ngwĩre ũhoro ũrĩa gũthiaga. Makira naguo, magakorwo mena thirĩ wa Western, mũraga kuga nĩkĩ. No mangĩ address nĩ weka atĩa? Ũgakorwo wĩ gatagatĩ wa wa maũndũ merĩ ũguo. Koguo ĩ, na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, mũnene ĩ, aikaraga rĩu no njuĩrĩ aramunywo. Tondũ onake e kona-inĩ, ti kwega ona hanini. Tondũ Ndaramenya rĩrĩ, ũrĩa angĩũnĩrĩria. arerwo ĩka ũũ, na no weke ũguo kũripũke, rĩu ũthire. Koguo rĩu ũgakamba ũkamba Akegega. Ngarigwo gwĩka atĩa, no maũndũ no mega gũthiĩ o ta ũrĩa Mũtũmbi abangĩte. Namba ya thimũ rĩngĩ nĩ 0705 560 757. Nĩ tũtigithũkanie nduma na ũtheri na bũrũri ũyũ nĩ ũkũgĩa thayũ, tũcoke maathani-inĩ ma Ngai, na wĩ maathani-inĩ gũtirĩ ũgwati ona ũmwe ũngĩona, ona kũgũa na nduthi tondũ Ngai nĩ, tũtiaugire Ngai nĩ ũragaga mũndũ? Nĩguo. Tuge thayũ thayũ, mũgĩe na ihinda rĩega, wona mwetĩkĩra gũcoka maathani-inĩ ma Mũtũmbi. Wow. Ndirĩ ũndũ ũngĩ nguongerera mwĩroreri witũ, tondũ ũhoro nĩ twaheo, na tũtinaheo ta wĩna ngerekano, twaheo ũhoro ithuothe ũndũ tũraũmenya na tũkaũ understand. Rekei twathĩke nĩgetha ũhoro ũyũ ndũkanatũkorerere tuone nduma kwĩ mũthenya. Ngai akũrathime na agwĩke wega nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩcemania video-inĩ ĩyo ĩngĩ. Namba ciakwa no iria itirĩ iracenjia nĩ 0722278742, 0722278742 nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩcemania hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Shalom, shalom.